ciakwa na ruo nie gitiga ciana ciakwa ciethero meidi nderero ni meidi ciana ciakwa ndiciarire nie ndigethe mbeca angara utusmane. But you abandoned the kids. That is the narrative. Oria kwiti ogoni gwa kwitire. Oh my God. Juma goko nie ngoma gatha inyanya ngirutira mwarabu wira akurutha mbitie taritana ngera ngai guthambia akuru ya mwathani umarathime na urathime nyumba yako nduraga na rothari roro nyitite Yesu oguo ndurandiro garurite oguo mwithera mwarabu ndekwenda mukristo nduraga hingiririe oguo ngirite oguo. My first salary, I remember. Daikaje mwaka mugima ndagura kinya turuari joka nagende to pesa tu ngemutumagira ngikagira account yake nigetha arute wira. Nyamaza, sitamaliza. Ndajira ati nyina idiru nike kira tumorire handu hokene ni kunyona na ningena ni ndakuona ni thina uri kutamba ujiri nike kiuru thina ni atiri kana murwaru ni maria ngorire guku mami mariko na ndirakiona wandu moya-ine ura ni mutumia ho itimuye kumari we ati ndira wate nami maito mahiti ni mokaga na mahiti marikia guka ni kuthondeka mathondekaga na ningerete kwaria na nyina iri mukuma rire yokire yande kumenya kana aroka ninje tiro ndi were-ine mundu gwake ne ugaga giuka kana rire ngiendaga mundu gaki kana ndu nginya githini ugire ne agithie twari mamamu koguo heba takuga ni aroka tiuru ona kwa kuga to nikaga kwenda kurata mabende ndirenda tubuvanie mbere ya mamini tabodi genyira iru abe aheruga no tondu riri ici ne nditonge ni ndirenda igwa mawe ndi muonaga okana ciana mucii moka kunjerera matioka na ni mutumia wake utire gutinge twikika ati mundu aturaga hau kiria iyo etagwo hypocrisy. Ayo etagwo hypocrisy. Uwa ndakiuga ngarahuraga thimu arahuraga thimu. Arahuraga. Ni arakwiraga uria guikaire mucii. Hakuna niambia. No ukona nginya ni amakire akuona. Gutire kindu kiuru. Karibu mami. Gutire kindu kiuru ta mundu agiuka gwake. Aga ugotha guthira murango Pole. Gutire kindu mundu angituika woka gwake. Ucoke gutuike ati wakora we ni stranger gwako. Macho ni mahiti. Karibu sana mama. Asante. Mami wako tikwega. Nira imagine ni mutumia wake kana ni wewe. Ejuga no gomokete kundithia. Wana wajerire. Ndakwira atirire riu guku guthukite muno. Nie na muthuri ni wake na mimi nataka mimi watoke waende. Riu mundu ataragiria mukuru leto. Riu mamuri guku ni kuhiu. Kagure okire umuthi. Na kende mutaririe. Ni njokire ndaringaringa murango. Ngeciria ati ni muthuri wakwa ngenete muno muthuri wakwa eko bingurira ri. Ndabinguriro ni uyu. Ona ekunjiraga ati ndi mutumia wa kwendia nguo ati ni nikukita kwendia. Ate akumweta anjira we niwe muka niwe mwene muciu na niwe wakite kuma muthingi. Mami binde ndathiaga Saudi oyo twabanaga tutiamenyeka tukithina tugicoka we niwe thina uria twari naguo acoke atuike ati riu ni ngiuka nyumba yakwa marari indo ciakwa mareka maundu mothe ona ndie ndahuna ona ndigate ndikomaga ni kuruta wira no coke tukora mundu aretete mundu mukago waku aya bati ukora njuragite ndakuria njaki he ona ndi agikoyo maguraga keriri uri wona mundu agitwaro nyumba yane ya mutumia uria mukurure uri wona ingeretie mubiki ogorita natokia tukiuria ndirenda guciaria muno ona thuri ame itura ria mena keri urona mundu atwarite muka kwa mukora mukuru ni ndirenda gukuria atiriri ndetu ici nikethi ithuiru uri wanjira umubiki guku ta ndiciritie muno ngarigwo atiriri cokia kiuria kiu nduri wanjira umubiki wa Jackie wewe wiciragia ni Jackie nduri wanjira uyu ni mukago
Mokaga mukagora tumitu ona kange mwangendeteria karuru ndikio kana nigu murandikendaga nani ndiago nenda ni undu wa ururu ngoria we umutumia Ndi mutumia wa Jackie. Watuikire ri Ni tuna miaka 5. miaka 5 na gwakwa ukite mita migana atiriri mami ko ne kuiganu wa ukwira ati ni muka kira tukwenda kumenya ona gwetikia ni muka are we uri wanjira tuthi kwao tukaracie ndengetikia ni muka atia to nginya ni ndengetikia ni mutumia wake atia riu we Kagure no akithire miaka 5 na ni wega ni ututhukumagira tondu ni utuigite wega no ndu ni atiriri ona ugiciragia ri muthuri miaka 5 agwikara atia niko uri kwaje kana uko ona ya kwario uguo no wega reke ngurie kiuria apotige ni wega muno korwo ndi akoje ni kumbana ombanite na ku ni ndingira understand rio gori wole ndakuga no goro wa mundu wakurete mundu gwakwa muciiri that is irrespect ugunde kwaga kupeke Muimagete. bau ni akuimite gitio tondu Jackie ona itora riri ndioka uri wona mundu atwarite mutumia ora munini kwa mukora mamuriganirwo atina niguo ndirakwira ni ngariganiro mamu uguo ni bende ndiracikiria kiriria mutumia uyu mwiritu ukite muruti wawe ateithĩrĩrie kurera ciana to mamu ndingia kigutia kuronga ikara na ciana na ndageria gukwira uguo na ndure igwa na no mamu reke hiruke riu athie nako soka hapa o aba batire na ndenda kwira atiriri oyo ni mwiso gutire mundu urarara marieri na tienda kwaria ndeto ni kumenya menya ni ahoto atiriri no ni ahitetie Ni uguo niguo Aterere kanyanya. magethesha na kahiu. ku maundu tutangitikira ni ndekorwo ni mwana wako kile ndona nyina waku ona nyina waku Mama ni ona thoguo ona thoguo mwana wakwa njure ni undu waku wane okorwo ni mwana waku ni undu wayo ni wakwa kwaja ndakugio na ndakoreo ringi riu teka atiriri uri umuga ndiariciana wega. asa utue itua hii ni boma ya Oria mwenyewe ngwirire. uyu ni muci wa mundu Mam urenda ka ugucerera ndakwira ma. gucerera no ni wanjirire undu wikara guku watuika wakaga cucu cucu wa ciana cucu wa ciana ke matunda anga ndui we teka atiriri muci wene please uyu ni muci wa mundu na ndukae kukingira gatagati ka andu eri mendanite kanyanya reke ngwire ni ndatugwo ni mwana wakwa na maiyuri haria ati nginya ndarigwa karete kurathi tondu wene nyumba ena Riu ri ni nani to ni ndimwirire ri arega kunjigua ri. muci wa mundu eri mendanite mundu ndakeingirire Ni hindi riu uguo ma. ni tondu riu ri mutua wage wa Kagure wage wa Jackie wene uri mpaga Utopaka mwana wetu ni kumukombanira nyumba ya gukira guikara kwene ataenda ni wale ni oyo muci tondu kuthukia thukie kwa unajua wewe Othe ici ndiare njowe ni ndio ya ndiare njowe ni okaga uri wanje tamamu arenje tamamu muria uri wanje tamamu ukate cio ciana ni toka na tumetuturo uyu nginya horo wa gutura ciana boarding tutiaririe nawe. Jackie anjirie ni atwara ciana we ni wanjirire nugu ari we warite ndo kotangi oyo ni athio kanyanya mokaga mareri uguo mamanite maikore atu mitutura gatu riu ni twarura ndakwira uguo ni riu ni ndona ni twarura Yeah. atiga gwetua mwega we nawe ndauga ni tware tururu we ni wathukitie maundu macio ni ona ndebe ngathukia muci wa mwana wakwa no we ungithukia ni ungingirira wandu aya reke ngwire tiga hau ure yarithio niguo ndakwira kanyanya kamane kiharu pesa ciakwa ri ni wero invested Ete muthuri ucio reke tuge atiriri. Ni ageria. wira ni arutite Muciĩ nĩ aka korwo watũma nyũmba mbeca cia gwaka rĩ muciĩ nĩ mwake riu haha thina uria uri ho muingiri ni muiritu uyu tondu haha hatiri mutimia nginya ona ndungiciria wone hatiri mutimia ati murugo ndena mutimia riu ni ndicirie kana ni arari ecirie ni ndirari guku ni wakenda gukorwo maria njai wanjirire atia wanjirire atia no mutarire ndakwirire na atia mumenye uria mugwika riu ndakwira mumenye uria mugwika wekire atia riu taito ciothe ni cia Kagure
maundu mothe ni makagure mugitua kwirwo muthiire mugithie nake muno megwithie twareirwo riba ni undu wa gwakithia nyumba eno niki kiuru nawe otareciria kotari na meciria rigo ndo anja yaku no eni yo anja yakwa ya matigane na ngwiciria matigane wakwa korora ri ngombo riu ne mukumagara Wisia ni support yaku tia ni support ndingikinyite ya ona ni ogera titondu wariri anytime turafatara matiru utira andu mwako ucio wakwama ona korwo no wa ndo wageria kuthirina na kwijima kujituma unajituma mpaka tondu no nginya maundu mwezi gwika kaundu tagaka wisia ni mbeca cigana tugithiire ya bibi ya tungiugire tuthio murema tuturage kuu twenjoyaga meicari na mwega gitu kwenjoy tu na heitu agucia ndukanire ti down baby ona kuhoera biashara icio ciaku citithie na mbere gutherema By the way, there are compromise quality. Ono ndo na kwenda kia kitchen garden. Na nginya mugunda kwa matha. Adie kana ore ndo ore ithie gogo. Mutumia ndakirutite wira wa guthondeka kitchen garden yake. Kwina kinyanda ndania matunda one hoho. Reke tutigane na icio mwako ri mwako naguo riu ena urugamire maundu ta maya ma muruguo akorwo agituika ati Kagure ni akumunyarira aingire gwake na arehe mutimia ni ndo namenya ni gwa Kagure ni no ndimu support ni ogerire ki niki ukire gweka kai ndiko ndio ukire guikarira ndi kwa muro wakwa kwa muruguo na kumenya guku ni kwa mwana wakwa ni gwa Kagure uguthie na uko ndo guikara na ndirakuria atiriri ene Kagure mugurani kana ni mwana wakwa guranite ndenda gukuria atiriri ni akiguranite muruguo akire na kairitu weciragia Kagure kuri athie gukua athire gucaria indo riu ni ndagurete Kagure ni katha ujuria ciuria ta icio muruguo ni wa mugurete nikio ukite guku nigetha rugamirire muruguo agerire mwana wakwa tondu wana njatha muno ni ndukanjethe na tumundu mukatura turafikio goko kana tura tutarafikio na ndakwira na tondu ni njatha yari nikio ararehire kamundu mukaguku nigetha kanyagia ndakagia irio kenyo na nyitete kamundu mukande karetete goko ndakwira uu no nyite wega guku njukire itakuinuka uguthie weherere Kagure ndirenda gukuria atiriri cia mwana wakwa uko na nduka ndirathire ato mundu mukandira gurira mundu mwana ka wakwa tuka mundu mukandira kuretera ithe ndwakirehire ndiretera uka muikarire cia mwana wakwa guku Mekore ngombo ya guku ni gwa Kagure na nkwiraga we ni wa sumu ya nyumba eno nie ngoragwo reke ngwire mutimia uyu ni wani urani na nyumba eno kanyanya wa maheni na ndakwira tiga kanyanya wa maheni kana wama kwani wao ni neno nyumba riu ri ithe ti wethaire muruguo mutimia nigetha muke munine Kagure ndakuria ni nduka iriku iga gwa atumia we ni we ui angikorwo ni uramenya ati muci undu ngienda uthire kira tungiruta ni kira kirathukia muci uyu na ni kiire tu kau tumenye uria we nawe ta kanyanya ura kangiuma muci uriku nigetha muci uyu wa Kagure na mwana wakwa utikathire tondu ni ona thitugu ndire uthire ni undu wa tucoco tura twakwa Nini da make decision ambe age hada mimi decision yangu nimemake twende ndakuria atiriri we no wende mwana waku na wewe ndatule riu ni hindi wona ni mugukire ni megucoka no na wewe ndikwenda kwariririo itwa ni yakwa na ni yakwa ni rugamu nini ni mohetirie na ni nibati gutwitwa yakwa tua uria gutua ni nguguza na ndo ngetua tondu nawe no webetire no gikero gicobe no kiwa ndukamutiga that means nothing gachuma gekagirwa rirwo atiriri we ndugatuika mubunjia ugire matigathithie no wamenya atiriri gitamani kia ndariama hapa mimi nimejisaidia Biblia imesema rugano rumu kirindi na zira hivi nilikwendira uti rugano Joy ndakwira ndato ici nire ni ndirani na ndaire ngiuka ni mimi kwa uga uria kuga ni ngugu support no nginya mundu angituika ari bold wake na tondu guku ni gwakwa ni nguga uria guguikara yes njenda kuga atiriri nie ri miaka yothe miaka 15 ndurite ndimo ikure reke thire na ndauga atiriri ndiko hingiriria muthuri wakwa gikeno giake reke athie akahikie mutumia uria endaga ndakuhoya tu uthie
ukethe utware mutumia waku kuria ukwenda Kamwethere nyumba. Joy itanaguruka uingire nyumba ino woe kira kiri giaku Ngai ndimokurire hau. O rĩu na ndauga atiriri maitå ona ndiä ndiagwä tera maitå kä ndakwä ra atirä rä ndirenda gå cokerio ndakwä ra å thiä å gä re bagi yaku akorwo nä urenda muoyo waku kama unahitaji muoyo wako wewe ndio kuonokia moyo wako kana nikuona nigetha andå aya macoke må ciĩ wao make må ciĩ wao enda Nonsense. macio nĩ matua mega nyina na ũreke ngwĩre mwagire kwamba gwĩcokia ngwĩrire atĩ ũhũrĩre ngwĩrire atĩ ũgĩtua matua tu matua ngwĩrire atĩ wambĩte gwĩciria matua marĩa ndĩratua no kire kĩaria matua marĩa ndĩratua no marĩa ũtuĩte we ona tuire tene. na rĩu tondũ atumia makeragwo atĩrĩrĩ menyithie na kũrekanĩra gũkorwo rĩu kũrekanĩra gũtirĩ na kũnyiba gũtirĩ na ndikũnyiba nĩ waremirwo nĩ kũrera mũriũ waku ũrĩa kwagĩrĩire ni ndĩ mũmũraru endo mwĩri rĩu rĩ ũgĩũka kũnjarĩria ta gĩko kang'aũ kira mami reka ngwĩre Nĩ mathi. ndauga atĩrĩrĩ maũndũ matũtigĩrei nanyi nawe irimũ Ũngĩamba kũmĩkua mũhiki ũcio yathiĩ. Kagũre tũtigĩrei maũndũ maya nanyi na Reke irimũ ngwĩre ithe wa Ta mũciari, gũkũ nĩ nĩndĩkia na twana mũciĩ wa waku. irimũ na arĩ kuga nĩ auga Gũkũ nĩ na niĩ gũkũ ndingĩmũkararia. tondũ mũciĩ twakĩte Ona nake akĩona nĩ ũhoro wa ndathiĩ onake ndakararia. atũmaga kĩndũ atũma Rĩu kĩndũ ngoka kuoguo- na kanyanya tũkũmuonia make yake mũciĩ moni mwake ona na kũu na tũrakĩthi gwaka kũna gũkũ nĩkuo mavoici wakwa Gũthiĩ gwake na kũu na wĩna mũhiki wa mũrũguthi Wako. nyũmba na kũu. Asa. kũni arĩa ndĩrathera wa Kamũtu kau karũrũ ũrehagĩrwo rĩrĩa Thikĩrĩriai. ũrehagĩrwo kamũtu gatarĩ. To mũrakĩona ta ingĩaga gũikara gũkũ ta ingĩkua rĩ inyuĩ na nyũmba ici cianyu ciothe na mathĩna manyu mothe ũkĩmenye wacokerera thĩna thĩna ũrathiĩ naguo wĩ Kaĩ kũrĩ thĩna wacokerera watigwo thĩna nawe ndĩrenda gũkwĩra atĩ gũtirĩ thĩna ndatiga gũkũ Mwana mwana naguo. thauma naguo nawe ũrohe anda ũgĩkoma tauma kĩirĩtu Ina irimũ. ndũgatuĩke gĩkuũ Mũtigo Ona ũrĩa niĩ na na irimũ. ndũgatuĩke gĩkuũ Twaria mami na irimũ. Ona ici wagĩra wĩra nawe rĩ thũkũmĩra arũme Gwĩciria Ehe. Reke iyo naniĩ njarie ithe wa irimũ nĩ hakinyaga atĩrĩrĩ ũka we uma wewe toka tu mũgacire wewe toka tu cokerera thĩna wewe toka thĩna ũcio ũratũraga naguo Ũrĩ mũringane itha uma toka out. we nawe mwĩhaha tondũ wa mbeca iria mũraingĩrio nĩ ũyũ atĩrĩrĩ twĩhaha tondũ tondũ wa ciana no tondũ waku twĩhaha tondũ tũciarĩte ciana othe ici ndamũrehagĩra shopping nĩkĩ ũregeire kwene ũũ niĩ ndũrĩ kĩndũ ũrĩ wa ndĩ tũthiũĩ gote ndinakũrehera kĩ kiumĩte mũhuko waku rĩu ithe wa irimũ nĩ gwaku we thikĩrĩria ithe wa irimũ ndĩrenda kũmwĩra we nawe thikĩrĩria gũkũ na ti kwa ithe wa irimũ kwa ithe wa nĩ irimũ kũmwĩra ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ningĩ ũmũciari nĩwagire kwaria ũguo Nĩ kaba thayũ. ndũkamamũrania ũrenda nyanya Atĩrĩrĩ. macokanĩrĩrie ta ciana tũrinyanĩria ũratũrĩithia mathondeke ngoro ciao nĩũrona nĩ tũciarĩte na nginya nyina irimũ ũkarikare thĩ haha Eh? atĩrĩrĩ akorwo cige nyina wa irimũ Ũgĩũka wega ũtirĩ kawega ndĩrenda na mũthikĩria tũreo nĩ mũirĩtu ũyũ wendaga kuga atĩrĩrĩ nyina wa irimũ rĩ na ithe wa irimũ rĩ onokorwo nĩ makoretwo mahikanĩtie rĩ ithe wa irimũ he mahĩtia ekire thikĩrĩria na nĩ hakinyaga atĩrĩrĩ kũringana na ruo rũrĩa nyina wa irimũ ena ruo ngoro rĩ nĩ abataraga time mũndũ nĩ abataraga time koguo mũtikone ta areka ũru nyina wa ithe wa irimũ ĩka atĩrĩrĩ o ũguo arakwĩra rĩ we thiĩ ekũthiĩ kũ nĩgetha onawe rĩ onawe ũthiĩ na kũu wĩciria atĩrĩrĩ ũhoro wa mũciĩ waku nĩ kũhagũra mũrahagũra nake ũmũhe time ahote gũsettle hakiri tondũ ndĩna macok ĩrĩa enayo thaa ici gũtirĩ ũndũ rĩu onake angĩhota gũkorwo arĩ raini nĩ arabatara space. Asante sana Yes. nĩ wa elaborate kĩrĩa kiuma ngoro yakwa Yes. ithe wa irimũ ndakũhe mĩeri ĩyo no respect decision ĩyo ndakũhe mĩeri ĩyo ĩtandatũ ĩtandatũ nĩguo wĩcirie kana nĩ warĩ mũciĩ Yes. kana ndũrĩ Nĩndĩrenda- na ningire gũndĩyũrie Yes. kana nĩ ndĩrabatara mũciĩ kana nĩ ndĩretĩkĩra please kĩa wega na ndũkongerere ũndũ ũngĩ nyina wa irimũ na ndamũria Ũcio nĩ atĩrĩrĩ wathira. nĩ wamwĩra athiĩ athiĩ kũ kwa nyina Yeah. enda tego kaumĩte mama's boy enda
Oyo nitagwakwa, oyo nitagwaku. Ucio no mundu uria wega gwika. No nginya ngithiaga ndakwihoya ruthio kaundu kamwe no ruthia haria tumanĩtie nawe nginya haria tukinyĩte ni sawa he batango bete imwe ici na nijue ni gwikite kiundu gitekiega no msamaha ni ndirahoya undekere nyina irimu na ni ngwendete na ngoro yothe nginya ngithiaga ukorwo kimenya nyina irimu ni ngoro yakwa ikoragwo hari wewe Iga irimu tathikiriria niguo muciari kurikana na nyina wa irimu okire akora ri yo iba tu Muhe time. na ri koro akodoe warenja Nakasheni cia ngoma icio. Tabaya manima ngoma machuma watu negera matuteithie naki na itambaya icio nĩ cio ngejeje nacio Takora kwenda maiki na maiki tutiko kwenda kuthondeka atuweke lift na atuweke lift yes Ucio no mundu uria na hiyo ni kumbathia nĩ kĩo reka wewe watigwo gũkũrĩka atĩ Ninde kwa meitu. no wega. Ninde kwa meitu. Please mami na gĩtĩo gĩothe. Ninde kwa meitu na ndirenda gutuike ati andu ane megutiga. Apotige ni na gĩtĩo gĩakwa. We ndi mwari na mũrũgũ ti mwari ndio mutare. No ninde ruga ni gutira kinya muico wanyu. Time wewe. Tondu kebiko gitire muico. Apotige rĩu rĩ tondũ we Kebiko gitire muico. nĩ ihinda ndamuhe thiĩ. Ninde ruga kebiko gitire mui. ona mundu arĩ moera nĩ heo probation ya mĩeri ĩyo ĩtatũ rĩu We thondeka we. We thondeka piu rĩu. nĩ ũratũiga tũngĩrĩ kũgwa riko tũkarĩe mũgũthiĩ thiĩ kwanja ciũkire na thima tigana na Mami respect itua riu. Time wewe. No riu ikire. Time wewe. Ukabani ni ongi bara ntakwira kaundu. na ndũgacoke nake rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ũndũ ũrĩa ndatua nĩ atĩrĩrĩ ndikũrĩo nĩ thĩna nĩ kũhang'ĩra ciana tondũ ndagĩtuĩkire nĩ tani mũthuri wa nyũmba ĩno ngĩcoka ngĩtuĩka nĩ ndĩrĩ maheaga gĩa kũrĩa nĩ gĩa kũnyua mũndũ acoke andĩke gĩko ta kĩu ndauga atĩrĩrĩ ndikũgũrũka stress atĩ ndikumwo nĩ ngoma tondũ ũrĩa mũndũ arenda gũika gũikara ona mbere ya Ngai rĩ nĩona ndĩmũgĩtĩri reke ngwĩre niĩ nani ndĩ haha nĩ ũndũ waku ndakwĩrire ndũkarwara pressure ndĩ haha ngũteithie ngũrũgamĩrĩre na nũgame nawe rĩu koguo ndũkamake twĩ hamwe nawe na nĩkĩo igua ndakwĩra ngũrũgama nawe ũrĩa wothe ũkuga I'll be behind you. Thank you.